Mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Jesu witũ amwende, Jesu witũ amũrathime. Happy week. Ndĩ mwega ndĩ mũrathime no mũthĩ ndoka kwaria ũhoro wa kiugo kia Ngai na ndĩrakĩrongoreria kũrĩ andũ arĩa metagwo arĩmi kana andũ arĩa marĩmaga ona kana andũ arĩa othe mendagia irio cia kũrĩa. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Roma 12 kuma kamũhari ka 2, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na marĩa makinyanĩru. Mwathani agocwo. Ndĩroka kwaria nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkoragwo kĩna mawanja mothe ma mũtũrĩre-inĩ witũ. Na ngĩaria ũguo ndĩraria ndĩna kĩeha mũno nĩ tondũ wa news nyonire kana ũmũthĩ ndĩ mũndũ wa gũthiĩ social media-inĩ, kwoguo nĩ nyonire post cikwandĩkĩtwo kũhusu andũ arĩa mendagia indo kana andũ arĩa reke tuge andũ arĩa makũragia indo bũrũri wa Kenya, na ndaigua ũru mũno na ndera Ngai atĩ korwo andũ no mamenye kiugo kĩa Ngai na magagĩciragia rĩrĩa mareka maũndũ, either mareka maũndũ macio nĩgetha mone ũboco kana mone mbeca kana nĩ ũndũ wa biacara ciao, korwo nĩ marũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai no kĩmagererie maũndũ-inĩ marĩa mega, maũndũ-inĩ marĩa magũkenia Ngai na maũndũ marĩa magũtũma o matikae kwĩhia. Tuona ũmũthĩ post ĩkiuga atĩ andũ a Nyandarũa acio nĩo mekũrongoreirio atĩ waru cia Nyandarũa nĩ waru cironekanire ciĩna ndawa thĩinĩ wacio, na tũkaigua kĩeha mũno especially twamenya ũrĩa bũrũri witũ ũhana health care, na tũkaiga atĩ korwo andũ no mamenye mangĩka maũndũ marĩa mega ma gũkenia Ngai, maũndũ maya kana thĩna ũyũ twĩnaguo wa Kenya especially wa mũrimũ kana ũhoro wa health services iria ci Kenya, korwo no meke maũndũ mega, okorwo nĩ taniĩ ndĩe wega, okorwo nĩ tawe we wĩ mũrĩmi ũrĩme wega ũtegwĩkĩra ndawa ya gũthũkia andũ arĩa angĩ, no tũkorwo twĩkĩte kũringana na kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte, tũkorwo twĩ our brothers na our sisters keeper, na nĩgetha rĩrĩa twanyitwo nĩ mũrimũ tũkagaga kũhubanĩrio, na tũkaiga atĩrĩrĩ angĩkorwo we wĩ mũgũnda gwaku nĩ ũthiaga ũkaga we ũrarĩma kana wendagia mũmera ũcio ũrĩ ta irio, nĩ ũhotaga kamwena gaku kũiga na kũmenyerera na kwaga gwĩkĩra ndawa, no mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa ũrenda nĩ wa biacara ũkenderia andũ kana ũkahũra ndawa excess na ũkendia ũtegwĩciria kana ũtegũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ mbeca no citũme wĩhie na ũkaga kuona muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ũru mũno angĩkorwo no ũthiĩ ũgekĩra ndawa waru-inĩ na ona ũkamenya atĩ ndawa ĩno ndĩrekĩra ti ndawa njega. Niĩ njikaraga bũrũri wa Rũraya, njikaraga UK, na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ tũtagĩaga gũkũ UK. Tuonaga indo from Africa, tuonaga indo from India, tuonaga indo from Jamaica, tuonaga indo everywhere from the world. Fruits, tuonaga fruit ciothe cia mũthemba, na fruit icio ciĩ raithi ona gũkĩra Kenya. Na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũtũgitĩire, bũrũri ũyũ njikaraga, atĩ gũtirĩ irio tũngĩrĩa njũru kana cingĩingĩra bũrũri ũyũ citathimĩtwo cionekane ciĩna ndawa kana cionekane ti njega kũrĩa mũndũ ũrĩa wothe wĩ gũkũ ũikaraga gũkũ UK. Na ngaigua kĩeha mũno nĩ tondũ bũrũri wa gũkũ nĩ ũmenyereire na ũkamenya atĩ andũ mangĩreherwo ndawa kana mangĩreherwo irio itarĩ njega, maũndũ ma cancer nĩ mekũingĩha, maũndũ ma diabetes nĩ mekũingĩha, na mũrigo ũcio wothe thirikari nĩyo ĩkũgũmĩrwo na yambĩrĩrie gũkorwo nĩyo ĩracugurika na mĩrimũ ya andũ. Gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ wothe ũrĩmaga ũgekĩra ndawa ũkĩmenyaga atĩ ndawa ĩyo ti njega, kana ona ũngĩkorwo no kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ndawa rĩ, he ihinda rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ndawa na wekĩra ũgacoka ũkamenya atĩ ndingĩendia ndawa ĩno ĩtathirĩte mũmera-inĩ, no nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Ndĩraiga ũguo nĩkĩ? Tondũ niĩ he hĩndĩ njĩrĩga Kenya, njĩrĩga gũthiĩ Kenya ngacera na ngakorwo kũrĩa ndacerete nĩ kwarĩ mũtumia ũmwe waimĩte Nyahururu,
na agĩtwĩra wega erĩga kwĩra mũrata wake kana neighbor yake amwenderie nyanya tondu mutumia ucio ni akionaga ati nyanya icio ni njega muno na agakiuga reke thie gwa ithe wa ng'ania ndimwire anyenderie nyanya tondu ni ndirakiciona ci njega. Muthuri ucio amwirire ndari nacio kana ndekumwenderia na mutumia ucio ni aiguire uru tondu ari mutumia mukuru akirigwo kai mundu uyu anyararite ati anginjira atia ati ndari na nyanya na nindirona nyanya ciake ni njega na ci mugunda-ini. Ni acokire akimumburira hindi ingi akimwira atiriri ndaregire gukwenderia nyanya icio ni tondu ni ndekirite ndawa na riu ndingiakuheire nyanya ciina ndawa koguo ni undu umenyete kana ni undu njiguite. Koguo Ngai gatiriri kirikaniro kia Ngai ni giatwira atiriri reke Ngai atume meciria maitu kana mwiciririe witu tuhote kumenya wendi wake. Wendi wake ni ati ni kumenya atiriri tutigage kwaga kwenda mbeca tukaga kwenda Ngai. Umenye Ngai ni aigite ati Ngai ni wendo na Ngai akiuga ni wendo aigaga ati wende neighbor ucio ti ucio wi kuu Nyahururu, neighbor ucio ni ucio urehagira mboga icio Nairobi, neighbor ucio ni ucio urehagira nyanya icio Nairobi, ucio niwe neighbor waku. Na kirikaniro ni kiratwira wega ati tumendage no riu nirio riathani ria mbere riria rinene ria kwenda thu yaku. Koguo ri umenye ona ungikirima no hoe Ngai no goce Ngai ucoke wikirire andu ndawa kana wikirire andu irio itari njega, umenye ni kuraga uramoraga, umenye ni kuhitia urahitia ni urarega kuhingia watho wa Ngai uria ugite ati wende neighbor yaku. Nikio turaigua kesi nyingi ati kwena cancer, kwena diabetes, kwena ke tondu andu irio iria mararia ni irio itari njega na irio itari thondeke. Ngai gakuria njikaraga bururi uria njikaraga ni bururi ukoragwo mubacirire na kesi nyingi ndungigua cihana uguo cikiumira tondu andu ni matirarekwo maria poison. Guku ni wiritwo mugate ungikinya thiku ya kaigana ona ndukae kuria na ndukae gwika uu. Oko ni ciana wagirirwo ni gucimenyerera onacio, wagirirwo kureka ciana cikure wega, wagirirwo gucirora. Koguo ni andu makoragwo marorete bururi wao na makamenya ati andu mangikorwo mekuria irio cia mithemba yothe na irio itari njega nio megukorwo mena hathara. Ni gukinyaga hindi gugakorwo supermarket ikero irio icio cioka ni irio itari njega kana maguta macio murahuthira ni maguta matari njega. Oko ni supermarket ikero yanirire yugi ati indo icio angikorwo he mundu uragurire acokie kuria agurire. Riu gutingitwika andu a Nyandarua inyue ni inyue ndiraria uhoro wanyu tondu inyue ni inyue mwiriru ati ni inyue muraheana waru ciina ndawa na mutiramaka na ni muramenya ati ni ndawa itari njega ni undu utari mwega no undu ucio ndurakenia Ngai. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri na ni kiugo tungiumiriria nakio. Kiugaga atiriri ni tondu kiugo ni kiaragia na kiugo ni kihingagia. Thiini wa Mariko 16 kamuhari ga 17 gakaiga atiriri nao aria magetikia ni makaheo hinya wa kuringa ciama, ni makaingata ngoma kuma kuri andu thiini wa ritwa riakwa, ni makaria na thiomi ng'eni, mangikanyita nyamu cia thi kana manywe thumu matire oru makona, ningi ni makaigagirira arwaru moko nao ni makahona. Kiugo kia Ngai ni kiaiga uguo kiaiga atiriri ati andu aria metikitie Ngai na aria moya ati Ngai ni ari hinya ona mangikanywa thumu matigakua ni tondu Ngai witu hamwe nao. Koguo undu iria ngiuga ni ati hoyaga na hindi ciothe ukiria hoyagira irio ciaku iria uraria tondu kirikaniro ni kiaiga na kiugo kia Ngai ni kiaiga ati kiria giothe ungiria githumu gutire hindi gigaguthukia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo ni very important hindi ciothe ukiria ugatheragia irio icio uraria na thakame ya Jesu Kristo tondu kiugo kia Ngai ni kiaiga thiini wa Mariko 16 kamuhari ga 17 ati kindu giothe ukaria githumu gitigakuraga kana gitigaguthukia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maundu mangi maitu ma kwimenyerera ni ndirikana muthenya uria ndaikaraga Nairobi kana hindi iria ndaikaraga Nairobi ni twakeragirwo nyeni hau kibanda-ini na tugakena muno tondu tutire na mathaa na ni turanyihirio mathaa. Tugathie kwa nyina wa Wanjiku hau agatuhe nyeni ngere. Angikorwo ni wagura nyeni icio ngere kana indo icio ngere ni ingikuria murata wakwa tiga kumaka kana ni kuma ngirini iyo
cirinde either cirinde na vinegar ucirinde na igata nigetha ona angikorwo hari na uru uma ho uru wa ndawa leke okoro ni ukuneutralize ni igata kana ni ukuneutralize ni vinegar niona ndirio guku bururi-ini uyu ona no thambagia matunda makwa no thambagia salad ciakwa na vinegar kana riria itari na vinegar ngathambia na ndimu ngathambia na igata ni tondu ni wega hindi ciothe gukorwo tugikinga ona angikorwo kuri ona maundu macio maragiuka moru ni wega ona ithui kwimenyerera na tumenye kiria turaria tumenye kiria turanyua tumenye kiria kiraingira thiini wa miri itu nigetha ona ithu tuige tutari na maundu maingi mangitukora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twiragwo ati maundu mothe kana ugima witu wa mwiri indo iria turiaga nicio determinaga mwiri witu uria uhana kuoguo geragia kuria wega geragia kuthambia indo ciaku geragia gwika atia ona makirehaga indo ici ciina poison Ngai ni aramenya ati we ni ugeretie Ngai ni aramenya ati you have tried your best kwimenyerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo nie ndamuria kana ingihoya mundu wothe ungeigua video ino Ngai ateithie andu acio mekaga uguo na tonya ndarwa tu murimu wothe umenyaga kiria arahuthira ni poison na agakena muno agithi kwendia ona milioni kana ona 500 agakena ni ona menya kirikaniro ni kiugaga ati uhoro wa Ngai nderigithagia na Ngai ndahithagwo ndundu koguo we no utuhithe ndundu kana no uhithe andu aria urenderia ndundu no Ngai akuonaga o uria uhana we naked na meciria maria maku ureciria meciria ma guthukia andu meciria ma kuroga andu na meciria makwaga kwenda andu kirikaniro ni kiraiga wende neighbor yaku o toria wiyendete ni tondu gutire kindu kiuru ta gukorwo mundu ni anyitwo ni cancer kana ni anyitwo ni murimu ni undu wa irio iria arite na gitumi kiria kiratuma anyitwo ni tondu ni mundu wathire agikira poison irio icio kana akioverdo either ni chemicals akioverdo kana ringi ona athie kira ndawa icio chemicals akiaga kumenyerera uria agireirwo gwika kana gufuata njira iria yagireirwo nie ndi guku UK ni ngoragwo na kamugunda getagwo allotment woyaga kuma gwa kanju na kamugunda kau ni makinya 20 by 20 na gaguteithagia uheagwo ni kanju nigetha no uhande vegetables ciaku no urie cucumbers ciaku no urie courgette ciaku na reke ngwire tutietikiritio kuhura ndawa irio icio ona kaba cireo ni magunyu cireo no ndwagireirwo ni kuhura ndawa ona ria tutiagireirwo ni kuhura ndawa tondu ni kuraga microorganism iria citiri-ini koguo angikorwo ithui tikwendia turendia ni turakanio tukerwo tutikae gwika uguo ri we ni kiki ingituma tutikae kuraga ndinoho tutikae kuraga igunyu tutikae kuraga ndinoho tutikae kuraga nyoni twiragwo tutikae go spray pesticide ni undu wa njuki cingiuka cirie cikue kana nyoni no riu weri mundu uria Ngai amumbite na muhiano wake ri niki kiratuma umurage koguo reke tutige mitugo iyo reke twende Ngai na twende andu aria na twende andu othe ni tondu twiritwo andu wende neighbor yaku o toria wiyendete so Ngai witu aromurathima Ngai witu aromwika maundu mega mundu ni aikiria andu anyahururu kana mundu wothe murimi nigetha amenye maundu maria arikaga ekage kuringana na uria tuoiga na kiugo kia muoyo ati wikage maundu maria makenagia Ngai witu aromwenda Ngai witu aromurathima tu subscribe reni twitaga kiugo kia muoyo by Waithira subscribe to our channel ni thengiu muno ni gukorwo mugitu subscribe mugithikiriria uria tugaga kurehe kiugo kia Ngai witu aromwenda amen.